*116#. Ni ceceni ya Inoro TV. Ni muthenya wa kana muthenya wa kana gwaitu tugaga wena kando mauga kiune Kinyiri ni kire Kinyiri wena kana njiraga ndagitari athiururukire agiokorware ukanyire kuu nuko Aroma 12 kamwari ga 12 Aroma 12 roiga ikaragai mukenete ni undu muri na kirigiriro na mukiragiririe hindi ya mathina na muikarage mukihoyaga hindi ciothe. Ikaragai mukenete ni undu muri na kirigiriro na mukiragiririe hindi ya mathina na muikarage mukihoyaga hindi ya mathina. Umuthi rira twandirie horo igie mirire miega curative preventative nyate hi horo igie ria turaria twakorwo tugikara uria kwagirire na ngakinyita ugeni ndagitari Gesho wa Mbui. Gesho wa Mbui, karibu sana. Asante sana. Urioho? Ndio kuoyaga. Na ngaikana ko ndio kubushirwo muthi. Ni atuka turunye gicigi mwe wa mwiri. Na topic njega muno. Ti horo wa mirire miega. Na ndio kitukiwaga wikiri uriaga. Wikiri uriaga. Na mirimu yothe turiana kanwa. Muti mirimu mahandu hangi. Ira mingi tumiriana kanwa. Ate wikiria uriaga kiriaga. You are what you eat. Yes, sio ne daktari Gesho wa Mbui na ninge ndena Rose John. Yeah. Karibu sana. Kicha nitare ku mbere gucamania. Nawe tukoretwo na Michael. Mike Jenga. Mike Jenga nturetwo host nake. Karibu sana na kigeithia andu. Thank you muno. Jitagwo Dr. Rose John, naturopathic practitioner, nutritionist. Na dina githi ciaku ndikahurwo. Ni Mr. Kareho. Ni mwarimu kuria Thika na mutumia wake ni marokite wanjira wathie tugithirie ndiritu muno na muthuri ungi gwitwo Mr. Kamau mucori wa nyumba kuria wa Ngigi ngeithi cio ndirwo wathie tukage kuneana na ni nguigwa ndina thire ndaga kucirehe. Thank you muno na tugaga atiriri what you eat today it will walk and talk tomorrow. Atata What you eat today it will walk and talk tomorrow. Kiri orari umuthi nikio gigathie na gikaria rucio handu-ina haku oiga irathi kuri daktari oiga we mutaramu wa mirire acio no metago nutritionist. Yeah, nutritionist. Yes. Okay. Nawe Gesho maita maingi nutiraga na mirimu yothe horo wa nona kwi murimu ukorwo mundu uyu ni murire kona mundu kuria tarite wega ni kuria rite uru ni kwaga kuria kana kuriania ate Kenya ndike kuriania aya kuria kai kuria ni kuria ni kuria uria kwagirire kuria kwagirire ni kuria food irio not kuria products. Okay. Not kuria food stuffs ni kuria irio. Okay. Irio ni iria ukoraga coco witu kuria mugunda akwenja mianga na ndoma na ngwaci akendia gathi kugura products cia kuruga akathi akagura sausage bacon riu ku ni kuriania tugaicwo ni indo cia mirio indo cia mirio ni kuriania ciriana gyo stili yao ndu akiriaga twari Arwaru ngwaci na nyeni icio ni thina ndungitwira na dite no wanywa dite ucuru ta cukari ucio mtu agoka guku tugugicokera indo icio na andu acio maikara wega muno na maikara muturia muraihu muno ungirora ona nywe haria mamu wanyu kana baba wanyu arwarire ni haria mwagirire mbeca haria geire cukari ni haria mwahotire kwandika mundu wa wira ndathia mugunda ni haria mwahotire kuguraga indo icio process irio cia product ko ni wanjirie kunywa dawa cia cukari tene hindi athiaga na kuria kianda akambatia agikuruka agatwira ng'ombe agoka agacoka akanywa ndite agacoka akaria
Mwanga na mataha hau uguo aikaraga wega muno no kuma hindi ria wathie Nairobi ugioka ukiatu indo kimwe ndakorekera mundu wa guthia mugunda kumwo muthiro ucio wa kuria irio cia gutherukia cia kuhihia ndo wa kuhihia waru uciikagio magutaini ko niho mathina mambiriirie no ndikicemania nawe ati Serena we maguru na rio na ati ukithia noguo no kumenya atiriri ono ngari yagu no ko ya guteithia gukinya haria urathie hindi akwagirire no ugikora mitumira gukorwo ati ni kwirihiria ati kuria gwitu wa njohi ni ndauma wa njohi ngathi ginya Satima maguru ati ndahigagwo muno rurani ndigathi maguru handu nawe maundu macio toguo ndagitari auga ati maundu mari ureka umuthi tugandi guthie maguru ta thuraku nawe ura ndumugo ndae maundu macio ureka mahiu uguo ureka niguo ndubaragia ko iwe ati ndiguthie ta savia ati ndi ati ta ng'ombe tari ndi mahiu na maundu macio ureka umuthi ni makaruga maithenya ria kuru ucio toguo ndagitari atwira mauge we uria ikarite okay ati bothe twenda guthomithio discipline akiode na andu atatu dina ndagitari kino thia jeka karibu sana asante sana tutiregaine no mihango minini ya gaturu ya gaturu no riu ni hindi ya mahanda no nginya tutengere asante sana ni gutwita amuro kuria kahigo ite turia kahigo St Peter and Medical Center waka okay yes na ngeithi nyingi kuu njiri tungugeithie muno na andu makenete were andu angofu mite mikwajo ne rokire ne rakinyire ile rakana as long as mukoni ashua ne safe ne goka ne safe ko ne safe always no gandu mahoya taka asa guti ukahoya yako gutire yo ne yaku yo koragwo yaku ndagitari atu kuhoro wigie kuria tukaugo horigie nutrition turari horo wake to ndaigua ndagitari Jones akiuga ati kire orari omothe ati nikyo gika kwaliriria rucio nikyo gikaria handu-ini haku very true kuria tu kuria to kuria ndo marauga atiriri taugira mundu dina ria raji ukaiwa mundu akwira atiriri kora turwo ne magego kane kwaga igwa mundu akiuga kwa kwaga kuri orari oli magego Let's go to Korea. To they go quick Korea. Kwaga Korea. Kana Koreania. Yo udotori. Nigo tole choka ko hatithia mwena-ini. Mirimu iri ukatia. Korea ri ni process iria tuciaragwo na actually ungirora ona mwana agiciarwo na mwana nda nyina atari arauma nda nyina ri ni ciria twitaga the primitive reflex ni wonaga kana kenda nyina ongerwa na ultrasound ni gukora kaikitie kara kanua kana gagiciarwo kindu kiria kia mbere ka baga ni gucaria kuria nyondo eri tondu it's a survival ungiaga kuria no akua now the thing is akorwo hari kindu githiete githukite over time na to guku gikuyu-ini ni thi yothe ona ngithie maburi maria developed ni mirire irio mirire na choice iria turamake irio irio to irio na irio korwo no kuhoteke ni twagirwo ni gucoka kuu riu urauga kuria tumire kuria twariaga irio ciumite mugunda irio cia kuragio irio irario ni nyoni irio irario ni igunyo tondu that's how we lost hari mirire ri ni kuri irio mithemba mingi na ndikwaria muno horo ucio to tukiri na ndagitari ha wa mirire muno but kiria giothe gikio kanua mwiri witu ni uri system iria ihotaga ku micicenjia kuma kuri irio ugacitua sukari na to sukari uka break down simplest molecule ya sukari iria itagwo glucose ikagwo uguo through enzyme kana microbiome bacteria iria ci kou deo ina bacteria na bacteria icio ni cia kou. Now the problem is ungirora germs iria bacteria iria twari nacio ri na iria cina generation ino ithutha na ino riu iraciarwo ri cirathi thukite tondu kindu kimwe turarus ni kindu gitagwo diversity ya irio. Ni wega muno na muciari athikiriria ati mwana ndakanerwo ndariaga kina gutire mundu uciaragwo akiria mbembe na gutire uciaragwo akiria sausage. These are all acquired taste
nĩ wega ciana ciĩnini tũcibundithie to kũrĩa wega tondũ kĩrĩa wamũmenyeria most likely na especially mĩaka yake ya mbere 10 mwana ũcio gũtũra arĩaga ũguo mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa tũrigagĩrĩria nĩ ũronire hĩndĩ ya covid rĩ actually ndawa ĩrĩa njega mũno nĩ irio tondũ ũngĩrĩa irio na kwĩ irio mĩthemba ĩrĩ nĩ kũrĩ irio ũrarĩa for nutritional value atĩ iteithie mwĩrĩ waku na nĩ kũrĩ irio iria twĩtaga junk nĩ kuga nĩ gĩko ũrarĩa any processed food irio ũrathiĩ ũkagũra ciĩ processed kana rĩu ithondeketwo icio nĩ gĩko tonekona hormones kĩrĩa gĩkaga irio ciothe ũngĩkathiĩ ũkore ci processetwo rĩ ciĩ indo ithatũ iria cithũkagia 4 1 irio icio ikoragwo na cukari mũingĩ mũno na cukari ũyũ rĩ ti cukari ũrĩa tũĩ wa gwĩkĩra cai nĩ corn syrup nĩyo nduka ona ndĩrĩ taste no ĩkũu thĩinĩ ĩhithĩtwo na gũtirĩ sukari nĩ more addictive gũkĩra cocaine tondũ mwana waku ge kanini kamenyera sukari mwana ũcio ndagatiga sukari na mwana ũcio nĩ akarwara mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ sukari ũcio nĩ ikoragwo na cumbĩ mũingĩ mũno nĩguo igie taste na nĩ icoka igakorwo na cholesterol kana maguta moru marĩa mahingaga mĩkiha marĩa matũmaga andũ makue nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya ngoro na nĩ igĩkorwo na preservatives mwana ũcio amenyera icio what really will happen nĩ gũkorwo mwana ũcio nĩ gũkorwo very very unhealthy nĩ wayona matũragio thibitarĩ tondũ nĩ magĩire homa nĩ magĩire kĩ tondũ immunity itũ rĩ nĩ rise na kĩrĩa tũrarĩa so nĩ wega mũno andũ kũmenya kũrĩa tũgwathamia kanua kũrĩa tũgũthiĩ atĩ kĩ na irio necessarily not ti price ya kĩrĩa ũrarĩha wĩtaja atĩ ũbatiĩ kũrĩa wahũta kana ũbatiĩ kũrĩa mathaa makinya kana ũbatiĩ kũrĩa wona irio well kũrĩa it's a combination ya maũndũ mau mothe ideally mũndũ nĩ agĩrĩirwo kĩrarĩ rũcinĩ arĩe nĩguo ahote kũgĩa na energy ya maũndũ marĩa gwĩka na irio ici cia rũcinĩ nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ci irio nyingĩ kũhũna ũigue nĩ womagara tondũ energy ĩyo rĩ tugaga we are caloric creatures uguo nĩ kuga ithuĩ tũthidaga na calorie iria iroka igĩkaga atĩa so mwana ũyũ angĩũkĩra rũcinĩ arĩe na ti kũrĩa mandathi ti kũrĩa sauce ti kũrĩa mĩgate ĩno ũrona arĩa irio ikũnyita ndarĩ mwana ũcio na agĩthiĩ kĩrathi nĩ ekũnyita na mwana ũcio nĩ egũikara kĩ onawe onaniĩ tũkorwo twĩ productive arĩa wega rũcinĩ rũu rĩ ranji rĩ no arĩe right meal no arĩe no arĩe irio right ta gĩtheri indo atekũhũna nyingĩ atinde akomete hwaĩ-inĩ rĩ haha nĩho gĩkũyũ tũragĩra tondũ nĩ andũ aitũ tũrakĩarĩria ndwagĩrĩirwo nĩ kũmagara nĩ kũhũna by the way hwaĩ-inĩ kwa ndũthũka wega hapana it's exact opposite ũngĩrora mũthũngũ arĩaga mũndũ huti ndangĩona toro ũngĩrora mũthũngũ rĩ arĩaga thinacara akome thaa 3-4 ũngĩhĩtio ũkome ũhũnie maũndũ merĩ nĩ mahapenaga one ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ ũkũgĩa na unnecessary calories iria mwĩrĩ nĩ kũiga tondũ tukũ ndũrĩ wĩra ũraruta by the way ũtukũ rĩ ona metabolism nĩ nyihagio kila kitu so energy nĩ ĩtuĩkaga stored number 2 ndũkomaga toro mwega mũndũ wothe wanakoma ahũnie eheaga nyamũ ĩtagwo peak weekend syndrome tondũ diaphragm yake nĩ hihinyagwo nĩ irio iria cienda na nĩ ũndũ woguo akoma ndarahota kũhuhia wega aremwo nĩ kũhuhia wega mũndũ ndathiaga too deep into the sleep na nĩkĩo igua agĩũkĩra akauga nĩ mũnogu ndaraigua agĩkoma wega nĩ arorwo nĩ toro tiga kũrĩa ũgĩthiĩ toro ũkomagara rĩa aria na ũrĩa tũirio tũnini rĩa rũcinĩ ũthiĩ okorwo nĩ wathiĩ kũrĩma ũthiĩ ũkarĩma energy nĩ ũgũspend no nĩ ũkuona toro nĩ ũkuona toro tondũ actually so nĩ state ya mind actually tũtirĩaga tũkome tũgĩkoma rĩ actually na mũhũtu no ũkome but ũngĩrĩa rightly maũndũ ona andũ aya ũrona makiuga kũrũngũrĩrwo gũkũ matindaga makiuga nĩ mararũngũrĩrwo na kĩrĩ nĩ tondũ athire yaragania aihũrĩtie nda irio it's not right rĩa wega mũthenya rĩa hanini hwaĩ-inĩ Rose hena andũ makiuga ĩyo nĩ njĩra very elitist ona Rose no marĩũkĩra kwĩri kũruga irio wega tondũ kwatuĩka atĩ ona inyuĩ nĩ mũgwĩte tuothe acio magũtũmire Ngai thayo mbere ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩgũkwo atĩ atumia magwĩte atĩ
Rose mutiro na mweke wa gutherukia githeri mwihotorete gacuka ona mutumia ucio ngo uria amaito mekaga ati githere kiria kiririo kiambagira kuharirio thaa 4 thaa 5 thaa 6 gigekirwo riko kindu thaa 8 kiu nikio murire utuku uhoro igie mataha riu ri murire ucio ndaigua ta wandito hena muno ucio wa ndagĩtarĩ arauga ati tonyeni anda gutocokia kuri nduma waru mbembe tukauga riu twina indo tukuria uria ningi indo ciakwa ni murathomithia andu kana mundu akuga atiri tondu ndina thina ri kanyambe ndirane na irio ici riria ngatongororoka biu nirio ngambiriria kwebanga no thaa ici ati irio itigũikara na njikare wena andu mugaga matingĩkoma nyũmba ĩmwe na irio no mwathamire ithuĩ tũtiĩrara so undu wa mbere ni kwaga understanding tondu tungi understand kana tungimenya tungia na umenyo, knowledge is power. Ungigia na umenyo ni ukuhota kumenya uguo direka ti wega. Guko example na ndagĩtarĩ uria twira uhoro wa mwana, ndina mwana last born ni 6 years now. Mwana ucio athi cukuru ri nionaga diet yake ni different na ya yangi, so akebia kurira kindu gigwitwo crisps na cookie, that is biscuit, na packaged kiria juice. Baba ni ari hasha nini kimwira hasha kana gaku riu ndari uhoro wa mwana wakwa ena packed lunch, riu shukuru packed breakfast ni kiria ni ino mariaga gatakati wa breakfast and lunch. So akiririra riu ni kwari na confident dirisho tutikiria kwa nyumba. So ngira mzee atiriri no tutikane nake to ni arona ari angi makiria ri mupakire hindo. Okay, gucoki na thutha, sorry, tondu wa mupakira ki biscuit, that is cookie, contention ni biscuit na juice ya bagiti. To ni athi shukuru ri ni arona angi mena biscuit na juice ya bagiti, na wewe ukumpakira ki fruits kana ko no mwana naye niona. So agikuwa kwa juice na biscuit ni giakiona asha kwina ungiora kwa iria ya riria ya bagiti kirehe fujo kione ukwa iria ngimwira mupakire. So that time dathiaga ruraya ndirari Canada. I just came the other day, ndirari shukuru o guthomera nutrition. Riria ndirokire ri ndiroire mwana wakwa ndiramuikaria thi, ndiramufundithirie uhoro wa anatomy and physiology of human being. Ware irio uria uratanuka kuma kanua-ini, uria irio cia 6 years, uria irio cia irathie nda, uria irio cia iratukanio na fluid thiini wa nda yaku igathi into the small intestines. In the small intestine ho twina villi ikahinya carrot iria ikaruta juice iria ya carrot ikaigeria thiini wa thakame igathi to the cells. Ndacoka ndiramwira thiini wa thiri kwina irio mithemba ino iri. Hiria turari uhoro wa healthy food ri na unhealthy food ri ni kwa kwina irio njega na kwina irio njuru. Ono ngithi supermarket nona kwi mwena wa healthy food andikitwo healthy food kumaanisha atia the other side is not healthy foods. So ndiramurta mundu ari irio itari njega ri aroraga murimu, na ndiramunia bica-ini aroraga murimu wa cukari. Uroraga murimu wa cukari niki ndagenyita no moka umutware thiini wa cells, umunie kindu gitagwo the organelles of the cells and how they function. Ndiramuruta wothe ugo cho mwana miaka 6 niga kurehera akurute horo wa cells ha, and ndiramu analyze cell irutaga wira atia. Ona the ngimurira thimu umurie name for me the parts of the cells and they work. He will 6 years athi ashukuru akaruta mwarimu wake ahuragira thimu akanjira kari ki urerire mwana andiza guikara thi kumuonia anatomy ya mwiri no ri rutaga wira na tware irio ici njega ri cikaga atia, ci supportaga mwiri atia. Tware irio ici njuru ri mundu harwaraga stroke, akarwara high blood pressure, ngoro yaku ikagia na maguta, mikiha yake ngamuonia mikiha ikugia na maguta, na mukio wa thakame tita muberethi uria tukoragwo naguo nyumba. Mukio wa thakame uigana njuiri, nona uceke wa njuiri mikia mingi ya thakame ihana uguo. So mukio ucio ungiingira maguta thiini ni ukublock, koguo mwana ucio akagia na utauku niki kiratuma mami are. Ndirakwira juice iria ciatigarite nyumba na iria na mithiguiti ciaikarire hau ni ciana ingi irokire iraneo ndanahutia ringi from there.
And if this knowledge could be impacted to our women, tondu ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ riko, nĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũraruga, na nĩ ithuĩ tũramũrugĩra inyuĩ, tũtikĩrĩ na mĩrimũ. Ta rũgamĩra utanoka kũrĩ Ngecũrĩ. Ta compare your mother na your grandmother. Ucoke wirehe harĩ karĩanyu na rĩa macũro na mwĩna mahinda ma kũruga. Tondũ rĩu rĩ ngĩthiĩ oro ũguo nyonaga atumia ari karĩanyu makarugamia ngari hau. Akauga ekĩrĩrwo gĩtheri. Tondũ hena atumia nao maratherũkia gĩtheri haha mwena-inĩ. Maita maingĩ ona nganjigua ta kĩna igata niĩ ndiũĩ tondũ ndigĩkĩkoraga gĩtheri. Wathiĩ atĩ ingĩũka gwaku no nyende kuona kawe na kariko kanja. Kariko kanja nĩ kuuga atĩ na gũtherũkia gĩtheri. Jahi, bosho. That woman, African woman, ekuo nĩ atũraga. Ĩrũ tuke very basic. Ta ũngĩthiĩ ngoraga maitũ tũnyama twakĩra nĩ ndiũ ũrĩa nĩ arugaga. Ekĩraga tu gathagiri, tũnyama na gacumbĩ kani, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ angagĩra. Na nĩ njiguaga nyama ici angaire o thaka. No cia kwanyu mwĩ maũndũ maingĩ mũno mwĩkaga kũndũ gũkũ. Ta tũcokie hau. Ũrĩa gũcoka o harĩa hakuga atĩ nĩ twathoma na nĩ twambĩrĩria gũtigana na maũndũ marĩa tuoĩ, twa embrace maũndũ mangĩ. Na nĩkĩo nguga we should unlearn to learn. Wanyita hau? We should unlearn to learn. We go back to our roots o ũrĩa ũrauga. Niĩ rĩ, ndaumĩra wĩra rĩ, thiaga gwĩka atĩa? Most of the time, 80% I'd say of women, they waste, mateaga mahinda mao thĩinĩ wa social media. Thimo? Yeah. Thimo na TV. Kahũa. Nĩwona? Ũhoro wa mũgũnda, tondũ ona aciari aitũ rĩ ithuĩ tũtiarĩ na mĩgũnda. Niĩ ndirikanaga tũgĩthiĩ mũgũnda, tũgathiĩ gwetha maĩ, tũgathiĩ gwetha ngũ, njigĩrĩire ngũ mũgongo maita maingĩ mũno na nĩ kũndũ kũraihu mũno, na ũkiumĩra kũgĩra ngũ ũroka ũkĩoya mũtũngi ũigĩrĩre igũrũ nĩgetha ũtware maĩ mũciĩ. Maũndũ macio mothe nĩ twekana, no twathiaga cukuru na no twaruaga. You get? So most of the time kĩndũ kĩrĩa twĩkĩte thaa ici tugakorwo twĩ lazy. That is number one thing. I'll say we are very lazy. Tondũ gũkora mũndũ umĩra wĩra aiga kĩbeti thĩ egũikara hau thĩ. Wĩra wake nĩ kwĩrana ta ndehera juice ĩyo ĩ fridge, ta ndugĩra matumbĩ hau, na nĩ mũtumia, ta ndugĩra matumbĩ hau. Like the other day ndaumĩra wĩra kĩndũ thaa 2:30 ndakinya nyũmba ndoya juice yakwa, ndoya beetroot, ndoya carrot, ndoya cucumber, da extract juice na ndathambia indo icio, da extract juice na ndathambia machine yakwa na ndaiga na ndakinya nyũmba thaa 2 na nuthu. Yes. So by the way na 15 nĩ ndĩkĩtie mawĩra makwa mothe. But the thing is tutioereire ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ in a serious way. Na nikio tutũrĩte thibitarĩ. Oika, your generation. Yes. You are lazy. Yeah, we are lazy. I'll use that word. We are lazy. That's very true. That's bitter truth. We are lazy. Tondũ nĩ ndĩrenda atĩ tondũ nĩ ndaumĩra wĩra rĩ njikare thĩ. Na ndaikara thĩ rĩ ndĩrareherwo oire irio aratwĩra atĩrĩrĩ, irio ici rĩ ndĩrareherwo metha igũrũ. Ũmenye watinda wĩra wĩikarĩte thĩ. Ndatinda wĩra tarĩu gwakwa ofici, ndatinda ofici njikarĩte thĩ tiguo. Ndauma ofici rĩ hau kĩanda rĩ hena ngari. Nyingĩre ngari. Njoke nginye gate-inĩ nyũmba. Nĩ gũcuka gate-inĩ kũingĩra nyũmba. Ndaingĩra nyũmba rĩ njikare thĩ. Njoe remote. Nyambĩrĩrie kũrora. Wakĩgĩire kanyamu. No, that's not the way. Okay. Niĩ nguo ciakwa nĩ ndĩhũragĩra. Yes. Niĩ nĩ ndĩhũragĩra nguo tondũ rĩrĩ ndirĩ na time ya gũthiĩ gym gwĩka exercise. Niĩ nyũmba nĩ niĩ ngwĩthambĩria. Nĩkĩ? Tondũ ndirĩ na time. Tondũ rĩrĩa ndathambia nyũmba. Ũkurumeite-inĩ. Yes. Tondũ rĩrĩa ndathambia nyũmba nĩ ndĩreka exercise. Na rĩrĩa ndathambia nyũmba nginya hakiri ciakwa nĩ yatuĩka healthy. Atĩragĩa conversation na nyũmba yaku. Exactly. Mbaranĩria na nyũmba. I'm pulling those chairs. I'm pulling the and ndathambia rungu rwa gĩtanda. So I'm doing exercise. Tondũ ndirĩ na time ya gũthiĩ gwĩka exercise gym. So ndathambia doing exercise. Exactly. Ndathambia indo ngĩthikagĩrĩria social media. No ndirĩ thimũ-inĩ njikarĩte ũguo. Thimũ yakwa ĩ haha. Ndũrĩ na helper. Ndĩrathikĩrĩria ngĩthambagia indo. Ona ciana ciakwa he kĩndũ I think he said. He kĩndũ auga ciana ciakwa ciĩ gũthambia indo, ciĩ kwĩhũrĩra nguo, ciĩ kũruga every meal. I have taught them since they were in standard 4. No nĩkuo njũke kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ. No mũndũ ũngĩona ndwara icio atangĩĩtĩkia nĩ ũthambagia nyũmba. Exactly. Yeah, that's the thing. Mũndũ egwĩciria ndithambagia. I do.
itiko ndo kwenda ingi ndona nginya kwenda ingi muratumirirwo ihana ugo seto stikon Stikon. ene gocireto Ugastikon. Toka bila untukoro tukiaria uhoro wigie na ino ni debate ya riri. Kweli tulikinyaga tukauga kwi debate ya gikuyu. Tondu acio no turariria muthenya wa muthi tondu ndagitari no muritwira ati kwina mirimu iria ithui agikuyu turarwara. Mwaria muno horo wa siasa na ke no ta tutwaragia na mundu akanjira atiriri. Ati twakinya miaka igana ona either kana wi muteti. Kawe ndagitari. Kawe gitonga ati he mirimu iria wacemania na ngesho ukaigua ena tutawa niguo ndagitari tutokia miaka mena muno gikoini ati ono ngiikia kahigo uguo ya andu ta 10 uguo hau ati ndokwaga cukari ndokwaga pressure ndokwaga kena uguo na tona nginya cancer no rokai ati maita maingi nirakura no horo igi lifestyle diseases ati riri ngesho ni njui ni uceraga muno matura-ini tatwire horo wama turarwara mirimu iri kuna niki no horo wigie mirire ndugatuiguirera ndikumuiguira ndo mothe tukiugire teke tukirwo either kana ni gukiria ukiria ni aiga gukiria wa mbere ngiuga mirimu ira igwitu ona ni ukwenda ona thuritu ni tu ona patient yoka tuko tui uyu ni akinya miaka 50 uguo ona ni kuboro menye uyu ni cukari na pressure tondu ni ukiona ni ikarite wega na wikarite wega gwitu ri ora kuwa mundu wothe ikarite wega ena aingi muno kuria gwitu kuria kuma miaka 50 guthira iguru gwa ikinya miaka 60 ri ukora ena cukari kana ena cukari na pressure kana ena cukari na pressure na arthritis kana ena hemiri mwene na ginya horo igi gas mathina mada daraga diabetes high blood pressure hypertension arthritis no horo wa gastritis mujiro muno urakora mano ino ni mirimu iria nyonete muno wathie na ni ukurigana ginya matura ni mariko taru ngithi mwena wa area ya Mwea Kirinyaga arthritis na thina wa gas ndi gastritis no ro asas na H pylori muno cio wa Kirinyaga no arthritis tondu wa mai gucia tondu wa mai muto macio kura kwa mucere kwa mucere ni wakora makayaga muno horo wa nda ndikana na guno horo wa mai tondu manaria ati ndagitari ni njikwa gas na ndagitari ka undu atwiraga na nyenda gufuata muno mirimu ni yothe ikoragwo ku ginya cancer cia ndari presentaga otare o H pylori kana otare o gas peke yake ugo no kohe mundu nyuaga agatauga andu mahoyanaga nituhoyana tutawa igui kwaja cia maci cia mburi mahoyanaga riri hena tawa mamba kuhoyana mbere matarite ni tabita kuria ri hega tawa nyamba kumeria gaciriciri karia gaku ndi ukire ndako ukire gaciriciri akuregera cabi uruka hau ngari ni haria gaturu box ni gaciriciri karia iyo niyo meprazo kaingi matumagira ni antacid aba ukameria mbere nitaita kana ndehorere nyamba kuria riu kau ni ndaria kau ndakameria ni hota ku gutindika nyama icio wega muno na ni hota kuria atau ni ngwe baru ni cioke ona Kenya ni hota kuringa wega muno hindi yo ndikanyuite ni gaka kahora matagarire mitungi uguo ha kange mahoyanaga ni nyamu icitagwa NSAID muno brufen mahoyanaga muno painkillers no do ni gout ni mathua andu itu ni mathua ndio ni maria higo na tumara organ meats ni marihire tutagwate na ini na wei na rwari ugu matikirire ciothe hau ugu cio nyama cia emu cia emu muno rwari ugu na ini haru mo kwira ningiruma ini umuthi kana karwari ugu nyaje guthua cithi yake aini kira kinene nigo makoma gukwira ucio ngena go ni horo wa cukari na pressure Mount Kenya muno cino two evil sisters timeri mo ngimikora matura maria mange tuthi western githi na ku ni hinya muno aingi mauga ni horo wa jeans no karigwa atiriri na uko turukana ri na uko mathaini kai utakona no horo wa jeans cio ko gwitu kai utari horo wa ndira kuria kai mata na ndira o ati gwitu ntugia cukari ithe horo wa jeans ni kuga no cio ngere chances no ticio cause ndugiuga ati mama wanyu uri korwo gicagi uri uri magia mafuti wendarora cukari ndakona jinsi cianyu no inyu mwikare ofinyu wothe inyu mwina ngari na mwikarite wega inyu mwina jinsi cia kwanyu itondu akora anko hereditary tiguo ndaki uhoro wa mirimu ino ya ndira urakora mundu ya kwanyu muthini utari na indo ikuria gicagiri uri umagiria makara mutituri uri waturagira ndunguri uri thia mafuti ri na no ni brother yaku kwanyu no utari cukari kana pressure
no inyo yange muno kuna Nairobi ri na kuiguro tha ne ngai tiguo ugo ni merimu ino turameta non communicable diseases ino itaragwatanio ino ya many lifestyle diseases ni nyingi muno gwitu ucio ngi murimu wa gout nayo ni nyingi muno no ndĩreciria tondu wa mĩrĩre itu na andũ itu makiria nyama biũ ndimanyuire njohi muno na ngĩ marauga ni rĩrũ rĩ na gout ikuci ndiharĩa nyama ndiharĩa red meat ndiharĩa choma wakĩrigwo atĩ akorwo ũragicoka kanyua njohi rĩ ũngĩcoka uge gout ni ũkũmĩthema atĩa atĩ no nyama ũtararĩa igũrũ muno igũrũ na ũkĩra njohi ici ingĩ you see andũ twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ nyama rĩ na njohi rĩ gout cirokanĩra ha protein cikuruta purine mwĩrĩ naguo ũkũme deposit thĩinĩ wa thakame uric acid ũguo tũrabatara tũmenye tũgũthondeka higo citũ cihote kweheria uric acid na njĩra njega nigetha itige gũtuĩka deposited crystals thĩinĩ wa joint citũ ũguo rĩ gout na higo ni maundu meri me hamwe ugikoi na thina wa ngoraga athuri acio wakora rĩngĩ mũndũ ni ecembia gatonya ngari-inĩ akaruta gathogithi akaruta karanja kuguru nja hau na ndangĩenda mũhuti atĩ arenda kwambe kũhũrwo na karuhuo kũhorere nĩgakanire mwaki gout iyo rĩ ĩrĩ higo-inĩ nigetha uric acid ĩno nyingĩ ĩthiĩ ĩtigwo thĩinĩ wa thakame na ĩcoke depositwo kũndũ depositwo harĩa haraihu mũno na ngoro na rĩ haraihu mũno na ngoro nĩ harĩa kĩrĩa kĩnene gĩa kũgũrũ mwana kana oguothe ciara-inĩ rĩu ndũrĩ kĩigua kĩrĩa kĩnene aikaranga nĩ kĩraimba nĩ kĩratunĩhĩrĩra kĩna ruo rũingĩ mũno na gĩkorwo kĩgũra mwaki mũrĩigua atarĩ gũtinio gĩgĩtinie njigua atĩ gout ĩ ruo mũno nĩho maranyua painkillers nĩho maranyua painkiller karĩa kuma hau ĩthiĩte na mbere yũke gatagatĩ ga kũgũrũ kĩigua ndagĩtarĩ ndĩgua ta ndĩmunĩku kũgũrũ harĩa gĩtende-inĩ rĩu nĩ ũkire haha iru haha kĩanda haha ũguo ĩgathiĩ ĩkũngĩrwo na tehandaga mathungũrũ gũkũ nĩ ndũ ĩyo no gout okay kĩrĩa ũhoro wa heno ti gout gũkũ ũguo ũkona mũndũ kĩara na gũkũ gout gũtirĩ handũ ĩtangĩ deposit thĩinĩ wa joint nĩ ũgora nginya andũ moko mao matirathiĩ na njĩra njega nĩ maimbĩrĩire gũkũ magĩte tũthũng'ũri ndongetha gũtambũrũkia moko na nĩ ĩronjia andũ aingĩ mũno hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ena libido kana nĩorete mathĩna maingĩ na mandacũ matitwarana hingo ciothe mwĩrĩ wagĩa gathĩna kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo affected kĩa mbere nĩ mandacũ matiendaga stress matiendaga ruo matiendaga disco bũrũri mũhori wĩna thayũ ona hwĩhwĩ ngiugwo mandacũ me igũrũ no kũgwamba gũaga matiendete hwĩhwĩ na matiendete ruo gũterio atĩrĩrĩ ona mbeca rĩu atĩ ũngĩthiĩ bengi ndũngĩkora mũgithi no tikoinagane atĩ ndumo na regi atĩ mbeca itiendaga indegete rĩu rĩ ta tũrateri gwita nacoka kũrĩ ndagĩtarĩ ndaga matũra maya umeta Nyandarua nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ muonaga Nyandarua gwitũ nĩ heho nĩ ũndũ wa mĩrimũ na heho gwitũ nĩ heho na cukari nĩ mũingĩ mũno cukari na arthritis nĩwe heho na andũ nĩ mainamagĩrĩra mũno thĩna wa arthritis rĩ na thĩna wa cukari rĩ nĩ mũingĩ mũno gwitũ na nĩ ũrakora matũra ta rĩu Kĩnangobu andũ a kũrĩa gwitũ wa Njohi na matũra macio mũciari akũra ikũrũkio na Ivasha na Girigiri ona maĩ mahiũ ona magũrĩra mĩgũnda na maĩ mahiũ tondũ kũu gũtirĩ na heho ta gwitũ no ũngĩrora andũ arĩa aciari acio akũrũ me gwitũ matigĩaga mathĩna macio mũno arĩa akũrũ biũ arĩa magaire mĩgũnda ĩyo acũcũ akuire na ithano atarĩ athua na no amũrĩa na Nairobi ndarendaga kũrara endaga gũcokio kũrĩa tondũ we nĩahotete kũadapt na aikara wega kũndũ kũu no arthritis nĩ nyingĩ mũno gwitũ nĩ tondũ wa heho kĩndũ kĩngĩ ũhoro ũcio wa kũrĩaga ithuĩ gwitũ tũrĩaga waru kuma rũcinĩ ũrĩa waru ekĩrwo gĩtheri na karati na kabici mũcere kũrĩa andũ mena tũindo arĩa mena tũbeca nĩ magũraga mũcere no ithuĩ gwitũ tũrĩaga waru 24/7 ũtũraga ũrĩa waru na waru nĩ starch cukari nĩ mũingĩ mũno gũtũra ũrĩa na tũrĩaga rũcinĩ ranji na hwaĩ-inĩ ũrĩa na tũbeca nake ahotaga kũgĩra mũgate kana cabaci na gũtirĩ thĩna twĩnaguo mũnene thĩinĩ wa gĩkũyũ gitũ na thĩinĩ wa andũ arĩa megũkũ ta ngano is highly inflammatory tondũ wa gluten ũguo mathĩna maingĩ twĩnamo mathĩna marĩa andũ matũra mauga ndagĩtarĩ ndĩ na gas ndagĩtarĩ nĩ ingĩrĩa cabaci ingĩrũma kamũgate ingĩrũma ka biscuit nĩ ũrakora no kũhũita kana kũrũngũrĩrwo tondũ wa intolerance ya gluten ngano actually tũngĩhota kweheria ngano thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ tũcoke tweherie simple carbohydrates ciothe ici ingĩ cibuatanĩte waru mũcere na ngima waru na ngima
Riu na ngano twista ciothe hamwe wakawatiga andu maria kina complex carbohydrates mari riri mĩanga gĩkwa ndũma marigo marenge ni nyingĩ mũno ciĩkuo ta Nyandarua gutakiri marigo na mĩanga tukigura na ingĩ twaru tutu na ingĩ tutiagite uthie kundu kuwe variety irio ta gwitũ Nyandarua gwitũ no hote kuria balance diet tutari wathie nduka no uria tuminji ni tuminji ku tukiri tuingi mũno mboco ni cigikuraga karati kabici ciĩkuo na andu bamenyere tugaga autogwambĩrĩria ngiuga irio citũ ciothe kana bakuri itu no yeriuga muture itu kuona atia then mundu akiria agatumagira hakiri ndwago no kutumira maitho ugicagura irio ndwago no gutumira taste urimi wago no wathie buffet kana thogora mundu itu ne maitho wathie wathie guo kona riri tunyama twahihio na haria hena maguta wathie buffet-ini kana to chavati wathie buffet-ini tugatige hakiri ciaku gĩtĩ-inĩ haria ukira nacio urore ha hena starch ni cigana protein ni cigana vegetable ni cigana ndungithie wanjeri haria te woe nyama ya gutherũkia na choma mucere wa white na pilau na ngima tau ndira tuona tumicere tuiganona kaladi ugu gucere nutrition ari uka haya niguo turikie ri mboiga okinemaga ta Kiambu ri ndio mwana chama tu ni mirimu ri kuoneka Kiambu pressure na sukari ni nyingi muno guku pressure sukari icio ni nyingi muno Murang'a haya o icio cithiete uguo Murang'a na Kiambu na Nyeri ni pressure sukari na mathina manda pressure sukari na mathina manda no arthritis muno Kirinyaga Kirinyaga na kuria gwitũ Nyandarua na Nyeri mwena uria wa Kianda eri othe mutito-ini kuria kundu guothe kweho kwa ma complain kuguo kwi macani mwena wa Mount Kenya okay uthio guo gukari Nyandarua kuma hau mwena wa Meru na ku bado arthritis ni nyingi Meru kwina arthritis nyingi muno na no ndienda tondu ndagera tuteithania turore mwena wa Kirinyaga nanda tuimenya ni kithina cancer ri nira kata cross matura mothe no riu ku guothe kwina mathina macio konte mathina manda muno ri urakora makuingihira muno mwena ucio wa Kirinyaga Mwea area iyo Kirugũya na cancer yambagĩrĩrio harĩa thĩ okorwo cancer ya nda igana cancer ĩrĩkũ cancer ya nda ĩrĩambĩrĩria na mũndũ watho akwanagia H pylori ĩgũthiĩ gastritis ĩthironda cia nda ĩrĩrigio kũrĩa wĩrwo wĩna kĩ wĩna cancer ũguo ĩrĩambĩrĩrio kaũndũ kanini mũno na andũ matige ũhoro wa shortcut matige ũhoro wa kũrĩra andũ aingĩ moigaga he ni ndamenye ndathie kwĩ ndagĩtarĩ he gata waraheire take nayo karegwo gabagiti wathi duka-inĩ nayo kaũra gaku tako ndio nginya marahoyana nginya cindano thikũ ici gũtirĩ kĩndũ gĩtarahoyanwo wera mũndũ atĩ niĩ nĩ ngũragĩrwo andũ othe nĩ mandagĩtarĩ nĩ magakũrigita ũkaheo gatawa fulani na nginya ona cancer iria ũgĩthiĩ ona thibitarĩ ici twĩnacio cia cancer ci gũkũ gatawa kau ũnyuaga we wĩna H pylori wĩna gastritis onake nako atũire nako mĩaka yothe mĩaka 20 atũire nako ndagĩtarĩ nĩ akwĩra ũthimaga mũrwaru ũmũthĩ ũkamwĩra wĩna H pylori nĩ kũnyua ndawa ĩno warĩkia hena ĩngĩ gũbuatĩrĩra na matirĩ mamenya atĩ appointment nĩ mandatory ndagĩtarĩ andĩka mũthenya ũrĩa agacoka athie na pena kuguraga ndawa riu akimenya we ndagĩtarĩ kwenda kũrĩa mbeca ciakwa ndiragacoka ku githĩ ndiraga harĩa ngũra akathina athie atwara na nduka-inĩ akanyua antacid nginya mĩaka atĩ inyuĩte mĩaka 5 ngiraga ũgaciriciri harĩa ona tiko nĩ konyua nĩ ingĩakuire tene niguo makwĩraga no ndaramenya ona mũndũ wĩna cancer ĩno atwĩre gaciriciri gaka oka thutha mĩaka 5 akora ndagĩtarĩ tondũ wathimĩte rĩ ndekirwo endoscopy he kanyama maroire njeteire result kiuma rĩ arero na njĩria kũgĩa cancer na nĩ thĩna ũngĩhotithia kũrigitwo tene ũtanakinya hau no andũ magĩciria atĩ tuohĩga mũno ndagĩtarĩ akwenda atĩ njoke gwake akarĩa consultation akorĩra bypass okay ate ndagĩtarĩ Kennedy eka ũndũ twa introduce reta barena ĩtagwo misdiagnosis na nĩ gĩtũ kiuga horo ĩgĩ health seeking behavior andũ aitũ ona knowledge ũguo Rose Munyinyi aratwĩra nĩ njũĩ nĩ tũcemanagia na nĩ ũgĩthiaga nginya ciama-inĩ ici no ũroraga kũrĩa tũrathiĩ ũngĩtara bypasses citũ tondũ niĩ njĩtĩkĩtie irio ciothe nĩ ibatiĩ gũkorwo na nyama ndiũĩ kana nĩ ũru atĩ mũndũ weigua nĩ kwagĩrĩire gũkorwo kwĩna kanyama na maita maingĩ ti tũnyama twa nyoni nyoni nĩ ngũkũ nĩ ndoba na ũrĩa kũrathiĩ no ũgakora atĩ ningĩ toguo ndagĩtarĩ auga atĩ igũrũ wa mĩrimũ ĩno yothe cancer
maundu ma mothe maratrace okay hade kimaruga hi is it pesticides hihi nikikirathie na mbere ni fertilizer ni antibiotics ati gakora ng'ombe ringi kana ngũkũ ringi andu ni makorokire muno kana ati ni ithecirwo no handu ha thikũ iria ciagĩrĩire gakoro ningi nyama icio nicio tũrarĩa gakoro andu uria mareka ndio kana we ni unyitite uhoro ucio kambini ri irathie na mbere ni ati athutire mareketie kuheana resolution tu mundu wothe wĩiguĩte arĩa akĩrĩa ararĩithia to either kana tuboga ati tondu nduri mundu ungihoka ta ndu onagio handu mboga irurite mundu witu no gacoka ngeru tukagura icio enda wahuraga ati thio twa maituguo twaturie ni igunyu tunde tutwega you conversation you know tutuka preoccupied muno na siasa no maundu maingi ta maya ri ndigwa gandu tutamenda kumaigua maundu maya ndukireke tukimere umuthi ndagitari kiuria kega muno na nema na especially dirito na madagitari especially andu mangiria wega ri thibitari icio rona nyingi no tuhinge tondu mirimu miingi uguo wauga iroka na especially irarehwo ni undu wa irio now kiha kiria kiho ni atiriri riu tiga uguo ino turona no ngikenda kumenya uria generation kana uria bururi uguthie ri the next phase ungirora riu rora ciana iria twina cio mundu wothe wina mwana wa teenager gucoka na thi yuruku uria maraikara ciana ici most likely ona nicio igakorwo ci very unhealthy Tau na especially ntagwito riu ni anjugaga central kaige twatwikire epicenter ya mirimu ira bururi ino one ogeje twajire Mĩrĩre na twari ohoro wa mirimu number 1 mirimu rio muno gutheire bururi uyu ni murimu wa meciria na murimu wa meciria ni irio irarehe ni maundu ma urona tugika oga mental health is all food and all gutida mwana ogethie tago ko daitari arari Canada ri ni nyamu twitaga seasonal mood disorder na yukaga ni hindi ya barafu tondu andu ni macoka nyumba rora ciana nyingi itindaga nyumba na ndiwe niki ciika nyumba na ithuĩ twahũragwo tũcoke nyumba hwaĩ-inĩ watu rakira mwana waku tiga kuma nja ukage giko mwana ni aume tondu riri he maundu meri one rio riri wona Ngai atuhete ri rio riu ni riteithagia meciria maitũ in a big way number 2 mwana ucio uma nja ri ni arikora muithikiri hau ni arikora twana tungi hau ni marenjia guthaka na ndiwe niki thukuru ya cidi yani nire nyamu twetaga physical education mwana uyu anjia guthaka ri mundu wothe ura exercise ri ni ariricaga nyamu twetaga endorphins na endorphins makes you feel good etuma mundu igua kenete wega muno nice yes na nikiona mundu aroria thiku igakinya riri ingi nyingi ucoke nyingi gwika exercise icio number 2 irio iria turaria now hari irio iria turaria ri mwiri witu ri ni uri kindu gitu control gagetago neurotransmitters na neurotransmitter nicio itumaga turire tukene tuigue ihoru na maundu mau mothe now hari nyingi ri iria especially ituma tukene ri ciumaga nda na ciumaga hari irio iria turaria a good example irio iria turaria he amino acid twita tryptophan ri ungimiria ri yaingira nda ri ni thondekaga hormone igiri especially transmitter ni thondeka hormones igiri especially iria tunidaga one iria twitaga melatonin iria tuma tukome so godu raria wega ri ni ukwaga toro number 2 iria ita serotonin ni dawa ici ungithie riu the biggest industries iria irathondekwo ni nyamu twitaga SSRIs the serotonin specific receptor inhibitors cia depression cia anxiety cia trauma ithondekagirwo nda so no nginya uri irio iria health niguo ugie na amino acid nyamu ici twata amino acid iguthondeka serotonin ino haya ungiaga ukondu aria wega ri so mundu atwika depressed mundu atwikaga anxious na ndo anio maturaga gite-ini ugicoka ku nyamu twita tyrosine ona yumaga irio-ini especially nuts fruits and vegetables ri umirie ri no rie wega ri mundu ni atwikaga mundu wina energy mundu urenda guikara active mundu wina driven tondu niyo yumaga nyamu iria twitaga dopamine epinephrine na indo ta icio no nginya tubundithia andu aitu kuria kwina bata na niki uraria na did go to expensive they are very cheap actually reke ngwire right now no na ingio ya 2,000 tondu ni pizza anga keke iroka kwi 2,000 tiguo ingithi thoko gwitu ka mwangi kuria gatondu no thina 2,000 ri ngari buti ona no ko hihi no ndeithiririo kuhinga
niki na kuoneka mahinda ma gutherũkia you know you can't have your cake and eat it too oko ndo kuruga na what you do is agikorwo ndurarugira ciana ciaku wega agikorwo nduramonia mirire miega ri riu kiharirie family ya mirimu na wimenye hari mirimu eno ri he kambuni hari gathondeka kambuni oko the best scenario na the best way ri ni urege kuruga nayo invent kambuni ya dawa akorwo ti uguo indo icio rathukuma umuthe nicio mukahuthira kugura dawa iria. If you don't eat well, you eat medicine. Wajiria te agakuria wega. Yes. Nyokaria dawa. Nyokaria dawa gutiri undu niguo kuri. So no nginya tuonie orora akoni indo ici tureta onora cukari. It's all this kuria oru guturaga irio processed na guku. Andu matira exercise, andu matira koma magicaria. Yaitonga. Ate utare wa hutania na tumirimo tu nduragia nyamu. Reke tu define ona andu makigituka ndonaga ukicemana na thuri na guku maria mambia gwanira miatu mugati kukamuria he kola gituka ni katari gutonga ndone gout haria ndio murathia na hebo hebo murathia taracho na thi ne ndugo you know tukora tari thero no tukakora ningi twi thiini wa maundu-ini maritu muno no reke ngwire ni tukwenda gucenjia the way tuonaga maundu na especially cultural relativism itu kuona gitongano by definition gitonga ti mbeca actually andu aro ingi urona mena mbeca mathindite makariga very true ni ndo amirimu eno gutonga ni indo inya ndukaneite gitonga ngikorwo nduri na spiritual wealth uria mwitainwo na Ngai waku no ndugakiuge tugakihurwo he spiritual na spiritual wealth tikuga guthi kanitha ni uria mwitainwo we na Ngai waku kana njitikitie kirima uria gwitikia kana ng'ombe spiritual health yegenereko ni health ni wealth ya health ugima mwega wa mwili ugima wega wa mwili ona ungigia mbeca cihure rumu ino na nduri na ugima mwega wa mwili wi muthini okay number 2 ni mbeca ici riu gikuyu number 3 mbeca ici gikuyu gitu riu gikirire tondu na mu Africa kirire mbeca tu so much fari number 4 ni social wealth number 4 ni social wealth haniho riu social wealth joining golf yama uri onore korwa ati wina boys club you are connected boys club ne elders asa you are connected ati ingithie hando I'm connected such that oru ni ati ndukage otongo kwarie ni kuma kuri andu no atiriri so otongo uyu gitura waria ri ndoi ugikorwo ikaranagia tu na ngoku tuku ugie indo indo vati ukiuvuka taro wiki I'm saying tiga korora no nginya balance mahiga mau mothe tondu okorwo he murimu turite muno ni gucaria utonga in this way one wajia gucaria utonga ri ukeriganirwo okay ugeriganirwo ri ukajia kugia mirimu ino ri turaririria haha and actually ugicaria utonga ri ugekorwo na tiga uguo ndurebanga ukakoraga nyingi no wajia gukona mirimu ya meciria ino no wajia ungirora culture ya especially mugikuyu ya turariririo muthi no thie kundu kuria developed actually mugikuyu mutongu ari agata muthini bururi uri ungi na that's why you are seeing company mwite kugweta kuri iriago ni athini ari akangoya ari ati muthini u ndari ona ndururu ni kadora kamwagiire kana kayuro kamwagiire atengera gucaria irio ndagakue na nikuo turabanga ngari citu naki hari cia tukoragwo naguo na fresh andu moe na masi kuria to fast food nigwenda ututuithanie omothi ndamerire muno tani ndingithia handu ati hareho pizza na burger henya mwingitio ndemeraga ici burger ri iko ire nyama cia nita cia moja ni fridge to turamenya nyama eno turite kuria nja ni hithe na njerereko nigucoka ri twira atiriri ate kambuni ici cihurite bururi-ini na muno ire ira from South Africa na kuria kungi twa gucigweta ati ciumitwo thutha ni kambuni cia ndawa ati ni muikaine hahingurwoga nyamu ici cia ukiendia pizza ici ucirero tondu ndo pizza is not a brand it's just there tunyamu tu fast food kana tuko tu nyamu tu mithiururu kore ati
nä mahotaga kå predict gatagatĩ-inä ka mä aka 5 nginya iganona nä kå rä mä rimå ä gakorwo ä kä rwarwo koguo nacio ndawa ikambä ria kå thä inä wa market maå ndå macio ndå ngä maigua kå ndå kå ngä å tiga thä inä wa twara itå ya kä må rä akä menyithio atä maitå tå gakorwo nake kiumia gä kä ngä andå magä kå njå ria å ndå ire akora agä cokereria tå coke ndagätarä nä å kwenda rä rä å tå utige rå cinä rä u gä twä re tå kå rä a wega atä a tondå nä guo tå gä cenjie tå kå rä atä a na inyuä må gä tä kä re kå ruga ndagätarä no tå rä å ka haha nawe å gä twä re atä rä rä nä atä å ngä hihi tondå tå kå rora preventative and curative tå gå kä gitä ra atä a tondå ndamaka tå waga kå rä ayaga å karä a ndawa å cio nä horo må ritå må no andå aitå genealogy nä tå batiä gwä kwo genealogy kwanyu kå menyeke kwä mä rimå ä rä a må raraga na ä rä a må kuaga he må thuri ätagwo ndagätarä Mwangi wa Irungu akoragwo kå rä a nyä njä ikara thä haha yo horo kwanyu kwana kuo kamå rä u kä ndagätarä wa njå ri å guo kanja ndärenda kå menya akambä ria kå heana bairå akaga rä u må ndå witå bairå ä no å thiä wambä rä rie ä no nä we hihi nä rä å rä wenda kå menya kwanyu må rä agwo nä kä o ta ng'ombe agäkorwo hihi nyina yarä na kansa rä hihi mori kana andå ene korwo na kansa maå ndå ma ndå ngä maigua kå ndå kå ngä o å rä a mwä na energy ya siasa we mwene wä na njogu gwaku å horo ä giä mä rä re na mä rimå tå ikä rie tå gä cokeria kahinda gatarä haraya ona kũngĩkorwo kwahanire atĩa ithuĩ tũtiramaka nĩ tũragwetha ũke mũciĩ na ũrĩa ũrĩ ndũkamake ciana icio no anga ciathire handũ ikĩhenererio na ũhoro wa mihadarati ĩno ĩranyuo magĩthiĩ magĩkĩgĩra ho no ti akuo memwe with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Ijumaa theru nĩ mũthenya wa bata kũrĩ akristiano othe. Nĩ tũgakorwo tũkĩririkana kwambwo kwa Jesu Kristo. Na nĩkĩo Jumaa ĩno kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 7 tũgetĩkanĩria hamwe na akristo tũkĩririkana igongona rĩu rĩa goro. Nĩ tũkaina na nĩ tũgakorwo twĩna Father Peter Ken atũthathaũrĩre makĩria ciĩgiĩ mũthenya ũcio. Nake Charles Gĩkunga nĩ agatũtwara njĩra ya mũtharaba. Ti kũngĩ tiga gũkũ kwa Inoro TV. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Aro, ati nĩ gũka mũkĩte na mũtirarũgama. Rĩu nĩ marugĩra andũ ĩkĩ haraka. Mũtu akamagara mĩtũkĩ. Haya, koko hathia atia. Tigwo kĩũragia. Wanacenji ndũgweterera. Ai, wacha ni sasa wabeto katamugwe. Wega waraha premium kavagara, ndagĩka 5 tu, ngima ĩkahĩa. Ati mume kwao mũtarĩte. Ai, shosh kwani imeiva haraka aje. Kwĩrĩte akavagara kwĩ ũndũ yugaga. Raha premium maize meal, gĩkeno kĩa mũciĩ. Tamu. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price.
Chitego Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu uria muragurire project ino ya Ibirikani phase 1 2 and 3 na riu turamurehera phase 4 mugunda uyu wi ndagika ithatu tu kuma highway no yumete mari ethiete Kimana turakwenderia na thogora wa 175 wagura kashi na wagura na installment ni 195 tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha Girigiri Embu Matu na Makoyo Manaja Ewama Properties Limited Muthingi witũ nĩ kwĩhokeka ũkai mũgũre. Aterere ndagĩtarĩ warĩrĩria athuri mũthuri ũyũ nĩ ahũrĩte mũno njohi ndagĩtarĩ atĩ no nginya mũtuithanie athuri either ĩtigwo kana magũthiĩ njĩra ya mũratina kana nĩ ya afya kawa-inĩ tota rĩu rĩ tũngĩthiĩ tũrĩ ithuĩ atatũ rĩ tũkorwo nĩ ndagĩtarĩ handũ mũkawa twĩtĩtie thamos ya ikombe 12 itwatuone tũtarĩ andũ serious nĩtũkwarĩrĩria ũhoro wa njohi ĩyo twahithia atĩ na mũno ta ũhoro wa mĩratina atĩ athuri mekũnyua kĩ twĩtagwo rohea ndagĩtarĩ tũtware rĩrĩ Rose nĩ ndokĩra rũcinĩ kũrĩa wega nĩ kuga ata na njĩra very simple na ndũkani complicate maisha itondo athuri ate bakira mekenge makenda kuhe ohoro tukure kidokira to ndokira ni na kinya haria ndikoma ri muthenya wakwa ubatie kuhana ndukariga no ndegera gukumeka ini uguo nendetwo ne ndagitari handu kuria kirabu ritagwo Limuru Gutire gutire mila tege ate miri ĩmwe ya andũ othe tu ate miri ĩno rĩ nĩ andũ othe mundu healthy ena irio agĩrĩirwo kuria mundu urahurana na mĩrimũ ena irio agĩrĩirwo kuria for example mundu nĩ okira rucinĩ ene na cukari takatoheria rĩrĩ mundu tarĩ mũrwaru mundu mũrwaru nĩ ndĩrũkwaria ũhoro wake mundu ti mũrwaru na kana nĩoĩ ti mũrwaru twambĩrĩria na ũcio kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba ku avoid ultra processed foods. Ultra processed food nĩ iria tugire cina cukari mũingĩ cina maguta maingĩ na cina cumbĩ mũingĩ na nĩ ũndũ wa indo ici gũkorwo ci thĩinĩ wacio rĩ na cina addiction kana chemical iria ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ rĩ iratũma ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo addiction thĩinĩ wa irio icio. So kĩndũ kĩa mbere gũthondeka breakfast wambe ũririkane atĩ ndũrĩ na any ultra processed food tondũ ngima rĩ nĩ processed woire mbembe watwara gĩthĩi ciathĩo nĩ wa process peanut butter rĩ ũtwarire kana woire blender wekira wathĩa nĩ wa process but it is healthy tondu gutire kindu waruta na gutire kindu wongerera kiuru kwa ni kindu wekira ni gacumbĩ kanini na ringi tumaguta twa olive oil wekira wathĩa peanut butter but ici turuga ultra processed ni iria ci supermarket cikiritwo shelf life at expiring date tuaga the longer the shelf life the shorter yours. The longer the shelf life, the shorter yours. Indo ici cia kuongererwo ri tirio thĩinĩ wa cells ciaku. My slogan says, don't feed your stomach, feed your cells. Tondu nda yaku no ĩrĩe anything, anytime, anywhere. Tukiugaga ikira nĩ gwĩtigĩria kĩrĩa ti nda ĩrĩaga irio gũtirĩ hĩndĩ nda ĩrĩaga irio kĩrĩa tekwenda nĩ gũte irio nĩ nda nĩ njĩra ya gũtwara irio ti ĩrĩaga andũ mangĩ understand ũguo matingĩhenda irio. So ndani njira ya gutwara irio thĩinĩ wa cells nĩcio irĩaga irio so mundu okira rucinĩ rĩ a normal person kwĩna gĩtheri tukwĩte kwĩna gĩtheri no ũrĩa gĩtheri kĩa njahĩ kĩa mboco kĩa noe kĩa minji wekira gĩtheri gĩaku hau nĩ ũkũrĩa matumbĩ rucinĩ ririkana rucinĩ ũrenda irio cigũkũhe energy for a long period of time na also irio iria igũcurb appetite. Urauga no kiragitherukitio taira igitheri no ikoragwo therukitio taira ona kirari fridge gitire na thina thina wa irio cia fridge ni gutherukia githeri utuko ugoka gwikira irio fridge rucini
koguo mathaa marĩa irio ici cihorire nĩcikwambĩrĩria gũthũka rĩu no gĩkĩrwo tu thaburia no gĩkĩrwo thaburia na ũkarange na ũruge na ũrĩe ũrĩa twekaga twĩ gĩcagi to tũtigekĩrĩ na fridge gĩkarangwo tu gĩkarangwo tu na ũrĩe kia mbembe nyũmũ na ona cia njũa eni bora gĩtirutĩtwo ngothi wanyita gĩtikonyoretwo gĩtheri mbembe icio ciĩ whole so rũcinĩ nĩwokĩra nĩ warĩa gĩtheri haha nĩwekĩra vegetables haha na nĩwekĩra matumbĩ haha vegetables nero tufoka twina spinach twina vine spinach twina vine spinach ni nderema iria itambaga rugiri ta ihwa na twina mboga twitaga miscellaneous vegetables ni mboga iramiruka kindu gĩothe kĩramirũka twina okra twina nderemeo twina murenda yo ndĩgũtũiria ngoro no most of the things nĩ gwĩciria ũrĩa mũndũ areciria na no mĩthondeke ũndũ ĩgũkũhe taste no woye okra no woye spinach icio kĩrĩa vine spinach ĩmirũkaga ũguo exactly ũngĩgĩkĩra itumbĩ-inĩ ũkoroga ũtinangie tũnini ũkoroge na itumbĩ no pan fry you have changed the taste tondũ in fact macio maroimako urutaga kumathaa makuruga ngima the same thing urutaga mathaa magũthondeka cai atumia ndĩroria atumia nĩmekuona mathaa macio aya njũkĩraga rũcinĩ ke go example naniĩ ngokĩra rũcinĩ ngoya okra ngoya nderema ngatinangia ngoya matumbĩ ngacoka ngoya oatmeal na oat gakorwo nĩ oat flour thiĩte mũtu rĩu ngakorogania na matumbĩ maya na mboga ici pan fry gathondeka omelette ũkarĩa kĩroko korwo tiguo ngũcamũra matumbĩ matatũ kana mana kĩroko haha na ngoro na piece ma mũndũ ũmwe rĩu tani hũre matatũ na thani ya mũthere na thani ya gĩtheri na mboga always make sure in every plate thani yothe wĩnayo hagakorwo hena mboga wauga nĩkĩo tũronire thĩinĩ wa thoko kwĩna rĩu tũthani tũgayanie exactly twĩna tũportion ũguo karĩa mboga kĩroko ũkarĩa protein no karĩa carbohydrates in the morning but now carbohydrates ici nĩho denominating factor tondũ carbohydrates wagĩrĩirwo kũrĩa complex carbohydrates tũrĩa twero na mbembe complex it's a complex carbohydrates ikĩrĩ na fiber ũtagĩkonyorete kĩrĩa mahuti koguo ingĩ replace na gakima it's okay ka gĩthĩi ngima ya gĩthĩi nĩyo ndauga tondũ rĩu toma ngima ya bagiti handũ ha mũthere twaingĩra ngima ya bagiti nĩ ultra processed tondũ ĩrutĩtwo ĩgacoka gatuĩka fortified na ya fortify na synthetic vitamins so the body will not recognize because the body recognizes natural vitamins koguo takugathĩrĩrĩ na rĩnjũ ĩdina gũtinie atĩ mĩtu mĩingĩ ũrona ĩragathĩrĩrio gũkũ nĩ kũrehe diabetes of course tondũ wa maũndũ macio wagweta mũtu wothe no encourage ithuĩ twambĩrĩrie gwĩtheithĩria mbembe citũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire gũkorwo na nĩkĩo tene gũtarĩ na mũrimũ wa cukari gũtiarĩ na andũ mena cholesterol gũtiarĩ na andũ mena high blood pressure gũtiarĩ na andũ mena cancer it was very rare tondũ mĩrimũ gũtiarĩ na andũ mena kiro nyingĩ tondũ maũndũ maya denominating factor ya maũndũ maya nĩ chain of sugar which is glucose na chain of sugar ĩrauma kuma carbohydrates so na especially refined carbohydrate but complex tũrĩoka harĩ mũtu ũcio rĩu wanginyiria thani twaiguana ngũnyua kĩ ndingiuma kanu mũciĩ oro ngũnyua gacai ngũnyua karia nĩkĩ kĩngĩ ngũnyuanĩria nakĩo haha haya tukiwa irio nĩ ndawa rĩ no mwaka ũrore tarĩu ũguo tũrarĩ Canada rĩ tũroyaga mboga tũkamĩtwara lab tũka-analyze the chemical compound ĩrĩa thĩinĩ wa mboga ĩyo nĩgetha tuge nĩ ndawa the chemical compound ĩrĩa thĩinĩ wa green tea tarĩu andũ moĩ green tea nĩ ndawa nĩ ĩteithagia mwĩrĩ but ũngĩmũria ĩteithagia mwĩrĩ atĩa ũkoya turmeric ũkamĩtwara macini-inĩ ũrĩa taya mathiaga cukuru makoni ũkũruta scientist makaruta ndawa kuma mũtĩ-inĩ chemical compound kuma thĩinĩ wa mũtĩ so when we say food is medicine we have analyzed this food inside the lab tukarora the chemical compound inside the lab atĩ irateithia atĩa kũhonia mwĩrĩ twakwĩra mũndũ atĩrĩrĩ irio nĩ ndawa atĩa we have taken green tea to the lab tukarora nĩ chemical compound ĩrĩkũ thĩinĩ wa green tea ĩna anthocyanins ĩna catechins ta kahũa ĩna kĩndũ gĩtagwo chlorogenic acid nĩ ndawa thĩinĩ wa system nĩ ira stimulate kĩndũ gĩtagwo stem cells so when we say food is medicine we take to the lab we analyze we check the chemical compound in cabbage we check chemical compound in broccoli we check chemical compound in spinach we check chemical compound in an apple we check chemical compound in berries nĩ ũrarora nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩratũma no tũhũthĩre irio ta ndawa ũrĩa
thibitari mathiaga maka-analyze muti makaruta chemical maka patent makameta aspirin from the willow tree kana kwata exactly from the tree nima extract. So the same thing when we come to turmeric there is curcumin which is medicinal na ni wara na machine ni uramiona thini wa turmeric. So retro irio ni dawa ri kana urahuthira irio ta dawa ri ni dawa tia thini wa system kwena indo ithano thini wa mwiri wa mundu na indo ici ithano thini wa ndeiri tuciarega kurorwo nicio ciratuma ithuothe turware na indo ici ithano citegemeaga kiria we uraria irio iria uraria ni building blocks ni ta mundu abiria gwaka nyumba aramenya ni gukorwo na thimiti ni gukorwo na whitewash ni gukorwo na mishumari. The same thing with your body. So we have what we call body defensive mechanism. So when we talk about eating healthy, we are talking about the body defensive mechanism. Mwirire wina hoti wa kwihonia eni utinagio ni kahiu uthia thibitari na kironda kiu gikahona ukahia kironda gikahona uthia thibitari kiria guko gukaunika ugathi kwi ndagitari gutiro ndwekaga ohaga plaster nigetha guko gutikogome kana gutikahone kwina thina na agakuhe painkiller no mahindi gwicokania hatiri undu ndagitari ekaga ni mwiri cokanagia mahindi macio tondu mwiri wina ki body defensive mechanism. What is body defensive mechanism? We have 5 of them. We have adoginimo immune system. The second thing is stem cells. Na tueshukuru netwerago the body doesn't regenerate. I think I was in class 6. Netweriro class 6 7 tukirota the body doesn't regenerate. But today we understand the body regenerates. Because when you have a thina wa ini ya kuri na thina haria hena thina ndagitari eguthia tinie na ini riu rigucoka rikore ricoke uria rirari. So the body regenerates. Kindu kingi wenja njuiri ni meraga iramera niki because the body regenerates through what? Stem cells. Okay. Wina thina wa cancer ndagitari athia kurora stem cells na diari horo stem cells diari iria cia guthecwo ni ndagitari diari stem cell naturally from your system, from your bone marrow. You see? So twina immune system, twina stem cells, twina kindu twitaga DNA na ndagitari ni matwaragiriria muno horo wa DNA ikaga atia thini kwina mirimu iria yumaga thini wa mwiri na kwina mirimu iria yumaga nja wa mwiri tarogamiro hau dio kanto ko to twina ndagitari Gesho wa Wambui bethe ukoragwo ko Better Health unatoka yole masiba ndio ndi kwenda shindo shiri ndio namba ya thimu ndio namba ya thimu namba ya thimu ikoragwo 0718 10 10 10 0718 10 atere Rose Jones namba ya thimu na kule ukoragwo. Okay, ngoragwo Nairobi na Naikuru. Namba ya thimu ni 0723 390 411 kana 0723 390 411. Ngoragwo Ronald Gara Street Nairobi Meningai House 2. Ndagitari kino tia jenga kula kora namba ya thimu tondu hihi twako tugithie ndero ne kutwati guthie thingiro iregi. Okay, thibitari itwetagwo St Peter and Anne Medical Center Rwaka. To Facebook St Peter and Anne Medical Center Rwaka namba ni 0722 150 620. Kwenda mwa kwata namba tondu mumagarino wa joigire tobe tuthie thingiro iregi kura tukane hede kuranyuo muma tobe tuthie imwe kwa imwe nginya thingira wa iregi kwina swearing in agithie na mbere. Markets are being constructed around Kenya. Of the 400 that are planned, real markets that are being constructed. We've just advertised for hostels for our students in TVETs, in Kenya Medical Training Centers, and in our universities. It's possibly going to be one of the largest infrastructure programs that Kenya has undertaken. You know how difficult that decision was. And it cannot be carried to the end with only one side of the political divide. We need to carry as many Kenyans on board as possible. Ladies and gentlemen, we all know as a nation that we have run a healthcare program that supports the majority in a very small way and the minority in a very big way.
We have talked about universal health coverage. Ngilu tried, Professor Anyang' Nyong'o tried, the Jubilee administration, we tried. But I want to tell you, this is the moment. This is the administration. This broad-based government is the one that is going to deliver on universal health coverage. And I'm very proud of the progress that we are making. The last time we had the highest registration in health insurance was about 7-8 million. That was the highest ever. Under this program, we now have 21 million Kenyans. And you know what? On my dashboard here, every day, between 45 and 50,000 Kenyans register voluntarily, because many Kenyans have begun to experience that it is working. From just testimonies of friends, relatives, village mates, workmates, people are beginning to know that 80% of Kenyans who have never had a health insurance, today they have a chance to have a health insurance under this program. And let me tell you, the people who are registering are not those of us who have a job and a salary and a payslip. The 50,000 Kenyans who are registering every day are the people out there, the boda guys, the mamamboga guys, and all the other people. They have realized that this program carries everybody on board. And I was looking at the payment. Close to 20,000 people every day go through the means testing program. And they pay at the end for health insurance. We made a commitment that those who have no means to pay, the indigents, we are going to pay for them as the government of Kenya. But we're going to make sure that those who can afford the least will pay from 300 to what I pay as president, in the thousands, and everybody in between. I am very confident that going into the future, no Kenyan will be forced to sell their property to meet medical expenses. And that is the nation we all want to live in. But it's going to take more than one person or one side or one party. It's going to take the collective effort of as many Kenyans as are willing to be part of this enterprise. And I want to say this is the coming together of the willing. There is nobody who will be forced to be part of this transformation. It is the coming together of the willing, not to serve parochial, narrow, personal interests of leaders or individuals or parties, to serve the greater interest of the people of Kenya. It is the people of Kenya who want food on their table. And that is why transforming agriculture is important to all of us. It is the people of Kenya who want an affordable, accessible healthcare program that leaves nobody behind. It is the people of Kenya who want decent dwellings. And it is the people of Kenya who want us to create more jobs for the
millions of young people who leave school and college every year. So, I want to welcome our new team members into this grand program of taking Kenya to the next level. And you know what? I will be leading from the front. Yes, I will be leading from the front. Because I have made a conscious decision that the difficult decisions this nation has always wanted to make and have not been made because of political expediency, I will make those decisions and pay the price if there is any to be paid. That's what it is. It is not always that somebody from not a very robust background from me becomes president. So, yes. And we are going to change this country. Believe you me, we are going to change this nation. Because that is what is required of us. And we must stay focused. We must stay focused. There are so many noises, but we must keep our eyes on the ball. Do not be distracted. You know? And I like making reference to the building of the wall in Jeremiah had been assigned. Nehemiah, had been assigned. And there were so many characters, noises. There was some character there called Sanballat. There was another one called Tobias. They were in the social media saying, oh, you know, this thing will never happen. These people are useless. All they are telling us is lies. In fact, if a fox steps on this wall, it will collapse. There were so many stories. But the wall was built. So, I want to ask all of you, as members of this team, that let us focus on the transformation of Kenya. This is the time to do the things that Kenya has always wanted to do, so that we can stop talking about the potential of Kenya. We can unlock that potential and make it possibilities, opportunities, and take the country to the next level. So, I want to encourage you this morning and to ask all of us to come on board and take this country to the next level. You are now part of a broad-based government of loyal public servants united to deliver progress that will be remembered for generations. Your vision and mission must therefore transcend regional, gender, religious, and cultural distinctions and serve all in accordance with the solemn oath you have taken, without fear, favor, malice, or ill will. Every citizen must feel represented, heard, and served. To drive this inclusive transformation, and after due consultations, I have restructured government departments to align their mandates with emerging opportunities and to effectively meet the urgent challenges of our time. The expectation is clear. We are one cohesive team. While you will serve in different ministries, you are all part of a coordinated government working together
to deliver results to the people of Kenya. Our approach will be unified, collaborative, and focused on outcomes, ensuring that government as a whole is more effective, more efficient than the sum of its parts. Going forward, note this, there is only one path to success in public service: through integrity, diligence, and patriotic service. Conversely, shortest way to failure is through indolence, apathy, theft, corruption, negligence, tribalism, and inability to work in a team. I am confident that the team that I have carefully selected and that has been approved by Parliament is going to serve with the integrity that is expected of you, the professionalism that will give us results, and the cohesion that will make our team succeed as one. On behalf of the people of Kenya, I invite you to bring your education, your experience, your knowledge, insight, integrity, and patriotism to bear in making this government more responsive, effective, and transformative. It is my prayer that the Almighty God will grant you the wisdom, motivation, vision, and character to serve effectively. I thank you very much, and I want to thank also members of your families who have come here. And I know very well that with their support, we will have a great team. Thank you very much. God bless you. And welcome to this team. Asanteni sana. And happy Easter to all of you. All right. Thank you, Excellency. One more round of applause for His Excellency. With your permission, we then will wind up with the national anthem. So if there are any that are seated, please let's be standing to finish off with the national anthem. The anthem. Eni riu ni igongona rikiuma kuria thingiro irigi ni njui nyumba kana metha itu ya mohoro ni mekwa makimenyithia maria mawithiaga na mbere. Riu ri kwi handu ngugutigite wakorwo wa gweta horo nginya wa stem cells na ndaigua ni koritohire muno githomo ukunyitirira oro hau kenjuke kuri we ndagitari atiriri health riu ne twakirwara he handu au twirite mundu ajo no uri turikiria turi korwo haria nginya hwaine tukiri atia health seeking behavior no akirwara kanda igwa ndina kawondo no ne toka kuri we fatia te kwa murana ati one ndagitari mwega kana oti ndagitari mwega irege akugatire ai kuiga no ndaigwa ngecwa njiraca ne nguthie kuri kinothia second and third opinions ito rure no turikirwara togu agitwira no arwara no igwa da mundu no igwa ringi maita maigura igwa tu ni maratubutha nda twagire kwika ati wa mbere rigana na group ya andu atumia athuri ciana andu agima mundu na kiru no tari seeking
uria maguthii kuona ndagitari kana matua maria magutwa ni tofauti muno atumia ri nĩ mathiaga kuona ndagitari hingo ciothe maita kwa maita ona angĩrũngũrĩrwo kana ibenda kana arĩ ore kamũtwe hwai nĩ athiaga thibitari muthuri kwa atumia nĩ mendaga thibitari ithuĩ tũtiĩtĩka mendete nĩ gũkuuo ona namba citũ ciothe ta namba tũheana andũ aingĩ moya nĩ ndĩre atumia na ti arwaru amĩona tondũ wa rũciũ eigĩra namba tondũ wa rũciũ akaigua kaũndũ kau nĩ akahũra thimũ nĩ akoria wana mahera mũndũ kegwe namba nĩ angecũĩ makoragwo nacio atumia nĩ maigaga muthuri angĩigua nĩ arũngũrĩrwo kana nĩ arĩo nĩ mũtwe amba kũhũrĩra mũrata wake kumana na kwĩ ndaiguĩte ũkĩnjĩra atĩanga nĩ ũrahũrĩta kweta nĩ hũragĩra ndagĩtarĩ mũndũ angĩkorwo ona maita maingĩ no ndĩmwe nĩtinie ũndũ ũmwe nĩ kũringana na he mũndũ ndaigua atĩ nĩ aumĩrwo nĩ kĩoro ngathi kũrĩa tũndathiĩte kĩoro ndagĩtarĩ agũtara no rĩu angĩ matarĩ na namba ya ndagĩtarĩ makũhũrĩra mũratawe mũratawe akwĩra ĩka ũguo akĩheo kĩũndũ hau ũguo erwo atherũkie kĩndũ fulani kana akĩrwo athi chemist-inĩ kana akĩrwo ndĩna gatawa tũra nĩ kũnengera ũcio nĩguo athuri na nĩ akũrĩa mĩaka 3 ti ũmũthĩ athi thibitari arakameria acoke athi thibitari nĩ akũrĩa ndagĩtarĩ ndambĩire kũigua ũguo mĩaka 3 mĩthiru nĩ ndona kanya ndauga njoke ona athuri matibanga raini rĩu no ngũka harĩa clinic-inĩ hakwa muthuri okaga arugama ũguo eteire aingĩre enda nginya kũrũga yange tondũ muthuri ndarĩ patience ndenda kũbanga raini ona angĩ matuĩka thibitari tondũ enda gũkũria nĩ rĩwe ũngĩoneka onoko ti thibitari enda nginya gũkũara kũbara tucemania na gũkũnja tondũ atĩ ndeha ũhurukaga hwaĩ-inĩ tucemanie tondũ enda gũka thibitari no mũtumia muthenya wangu no wangu aingĩra thibitari rũcinĩ aikara hau gathiĩ nginya hwaĩ-inĩ izo cikauma na ciana cigĩthiaga thibitari no rĩu nao andũ aitũ rĩ aingĩ nĩ tondũ wa gũkorwo ĩngĩ ũhoti wa mbeca naguo nĩ thĩna mũnene mũno tondũ ũrĩa we ũgĩthiĩ thibitari kuona tiguo mũndũ ũngĩ kũrĩa gwitũ Kayole na kũrĩa Soweto agũthiĩ thibitari ũngĩ agwĩciria ndagĩtarĩ onagwo na ngiri 2 icio nĩ mbeca ciganĩte ndawa kũringana nake oĩ gũthondekwo nĩ ndawa no ndũĩ kwĩna gathabarĩ ũngĩgakinya kũnyua ndawa nĩyo ndeka ya mũico nĩ ũrĩkinya ũndũ wa mũico nĩ ndawa ũrĩnyua kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ consultation abothi wige nyumba ya ndagĩtarĩ mũikare nake ũguo ĩyo nĩ treatment ona ũngĩaga gũkua ndawa hau kuna no wathondekwo ndagĩtarĩ nĩ agũthikĩrĩria to no wathikĩrĩrio na ndagĩtarĩ akiuga gweta nĩ akwĩra rĩngĩ nĩ ũbatara wĩke OGD nĩ ũbatara wĩke colonoscopy nĩ ũbatara wĩke gĩthimi fulani ĩyo nĩ part ya treatment from there nĩ wathimũ wacokia result ndagĩtarĩ agĩgũtara akwĩra rĩu haha rĩ result ndo natũgwĩke ĩngĩ ndagĩtarĩ ambaye gatawa akwĩra ehe aboti morifaro abu kagĩthimi kĩngĩ kana nĩ gũtũma kwĩ ndagĩtarĩ fulani kana nĩ gũtũma handũ hangĩ kana nĩ gũkinywa ndawa ici ndakũhe ndawa rĩ ndakwandĩkĩra date ya gũcoka nĩ mandatory no guo no nginya ũke ũthogũkwĩta appointment no nginya ũke nigetha rĩrĩ ndagĩtarĩ akwĩra okorwo arwaru taingĩ rĩu acio makao aingĩ arĩa nyona nĩ mathĩna manda ũguo nĩ H pylori na mathĩna macio anyua kit akwĩra ndagĩtarĩ nĩ nyuĩte kit 4 no ndarĩ amenya atĩrĩ ĩno kit ĩninaga bacteria ĩtagwo triple therapy ĩgũthiĩ ĩnine bacteria ya H pylori no ndĩkũheal kũrĩa kwĩna inflammation ĩretwo gastritis ũguo no agĩrĩirwo nĩ ũbuatĩrĩre nigetha ndagĩtarĩ akũrigite atigĩrĩra lining yaku nĩ yahona na nĩ yacokereria kĩmira kĩrĩa gĩtagwo mucosa membrane warĩkia kit ndũnahona nĩ bacteria yathira ona nĩgũthiĩ ũthimĩrwo andũ maka ndagĩtarĩ ndaturwo nĩ nda tamba ũthime ũkamũthimĩra H pylori no ndĩraturwo nĩ nda ndagĩtarĩ nĩkĩ nĩ tondũ H pylori nĩ yathirire no kũrĩa kwahĩte kana kũrĩa kwaroruhĩte inflammation ĩyo ndĩathirire so nĩ ĩratũma ũgĩe na mathĩna ma indigestion ĩtwara lining ndĩkĩrĩho ndĩa enzymes cia gũthĩa irio kwĩna mũndũ ũkũra ndagĩtarĩ nĩ ndĩa kĩndũ kĩnini ngarũngũrĩrwo aingĩ matũra moga hyperacidity na niĩ ndiendete kana ũhoro wa hyperacidity ndĩciagia atĩrĩrĩ the stomach should be very acidic ũgũtirĩ kĩndũ hyperacidity kũringana ndĩciagia nĩ acid kana the lower esophagus sphincter ya kũhinga na njĩra njega ũguo acid ĩkambata that reflux no tingiuga atĩ ĩrambata tondũ nĩ nyingĩ mũno ĩrambata tondũ pH yayo ti njega ũguo ndĩra signal macio no kũhinga so ĩkambata kũgĩa na reflux kana wakorwo rĩngĩ haha nĩ hagiĩkĩte wakĩambatĩra wakĩrũngũrĩrwo kĩndũ gĩtagwo hiatus hernia maũndũ tatu ũguo so mũndũ ũcio angĩaga gũkorwo rĩngĩ nĩ mbeca otoguo tugĩte nĩ agire mbeca gũthiĩ thibitarĩ rĩ gũthiaga mũrwaru ũcio nĩ gwetete kau mbere nĩ ngoragwo na mũrwaru ta mĩaka 3 mĩthiru no nĩ okĩte na ngĩmũtara akĩnjera kethi njũke
agĩthiĩ okana gĩbagiti okana gakunia kama bagiti akuĩte ndawa iria anyuĩte kahinda ga gothe wakimura rĩu nĩguo tũmahe ndagĩtarĩ fulani ũcio nĩ specialist ya kĩndũ kĩu arathi kuo akaigua consultation akora he ndagĩtarĩ we nĩ ũkũndeithia ndũngĩrigwo nĩ kĩndũ ingĩmeria mundu ucio hindi ya makaji kwedia mugunda ni hindi agathie ndero noneka na cancer stage iria nyingi cioneka stage 1 na 2 cionekaga cikura stage 3 na 4 no ne koragwo yonekete ikoragwo iri okuo ni ikoragwo haha ndathoma githimi iki ukajira hiki na goro muno ndathire colonoscopy ni ngiri 20 ndero endoscopy ni ngiri 15 icio cikiganite ndawa ndagĩtarĩ mbeca icio cikiganite you see we areka mathabu treatment ni okiru gya bata muno kuringana na patient ingi mathika mathabu ati kiki ndenda kumenya ri ndenda kumenya atiriri ni kinyita kwa cancer tondu ona hĩndĩ mũndũ ena cancer ri iri behave ta mũndũ ũyũ ũngĩ no ari rũngũrĩrwo no ri ibanda no ri gena intolerance no ri umirwo ni kioro no ri getha no uthi kioro kina thakame no wathi kioro kina thakame ndakwira ati ndagĩtarĩ nĩ colonoscopy tore kana thakame harĩa rauma niki akaja ni kahimno ndikehaga keukaga niko kaumaga thakame hebo hegata gutigithia gukumba thakame no okire gwaku na ndagutara na ndagutara abatutaraga muno bakwira ndio ndio tari ugo ndagĩtarĩ ugo ndio tari iyo ndari cia tumanyu ni kioro no rege no kuya na obstruction no get polyp tukahinga kioro gikaga guthie no reci atiriri ni kioro kiroma tondu wakiri arite so patient ni ode matare ndimere gutire kindu gia bata ta guthie he thibitari no thibitari onako dispensary kuria gwitu wa Njohi dispensary hau hau na mutaalamu wa afya onako ni CEO ukora hau akwambiririe na kaundu kuma hau ni agutuma health center hau rugongo hau ha there is a referral no ambiriria hau ri tia kuwa no nginya ambe thikaragu tia kuwa no nginya ambe wengi abo ambiriria na clinic yo hanyu uthi utaro uthi wambe uthimirwo simple test ni uthimirwo kioro ni uthimirwo mathugumo icio cingioneka haria tungiona mundu ni oneka ndene yake ndegwa ni turire muno ri na kioro gitinoga kina thina ri gutume uhangi gwira he no batara uthi weke CT scan kana weke ultrasound kana weke endoscopy oguo uthi level cia thibitari wega no ti kurugirira ngi wanya ndaguthi kwenda ndagĩtarĩ uria njui wakirugira abiria level ya kuria kwanyu kianda ngetha utige gwikora kure pressure gukuru gogo ati okone Nairobi nyothe mwana wako Nairobi thibitari toberia kuria ground na kuo wega wa kuria gwitu tari matura maingi kuria gutikona patient ingi uguo ni ukora ni ukota guthi gutungatirwo na uthimwo na winuke nukurekeaga muno ni ndawa uguo ekethena waku ambe umenyeke ni uku advice ona njira njega na weru ugure ndawa uthi ugure ndawa iria weru ugure angi mathia gutarirwo haria riu no mwandikira tataguo simu wanyandikira ya acid uthi ukirwo no ino riu hene no no na kesho yake mesinya kuhuria ndagĩtarĩ waku tondu namba ya ndagĩtarĩ ikoragwo ho akwire tuona ndagĩtarĩ ino ndagĩtarĩ approve kana akiheweyo na ikiona ndagĩtarĩ uhure ndibati gukuhurira riu we akwire ri ndire na eno ndineno prescription yakoragwo na namba ya ndagĩtarĩ haria kenda nigetha uyu angiaga ndawa eno ri ahuririo nikio ukora ndagĩtarĩ nyingĩ no athi kwa ndagĩtarĩ kwa na chemist yake hau nigetha riri nguhe ndawa ĩrĩa ndĩrenda unyue okay tiati nigetha njoe mbeca icio cikwa citigari okuu to last contact okay atri ndagĩtarĩ kino ati no turikirwara ithaka twagetarwo nya ndagĩtarĩ Rose no kaundu kau ka health seeking behavior ati murimu ni uri neneha no tondu hihi tau no ndanoka gwaku kanjira tathio kone kaire tukena rugongo akuria uriaga ate health seeking behavior ya andu itu ati uguo ndagĩtarĩ aroiga ati ndirathie kuria family ndirenda ugua gweta akau ni kanyamu ga ukeruka tu wehe tutawa ati ndiroka thibitari no ndiroka guteithiririe guthondeka gikuini andu makorwo mahana ate tugikura ri ngai ndagĩtarĩ ahianaga ngai in the fact that akwandikagira ugetikira no kainuka he maundu twagirwo ni gucenjia ndagĩka ĩno tondu generation iria riu turathondeka no nginya ego critique ona ego critics ego criticize irore kana yo ma seji uria megwiciragia na so what happens ni ati mundu ucio ri umuroraga no kamuoya na ugi no kageria kurora kumwira kana acoria kurathi na mbere so mabaga magakorwo magugite
Dr. Google. Dr. Google ageturwo ni ndagĩũka koragwo ona imwe diagnosis meheaga rĩmwe na makoo menacio. Aroka gũthikĩrĩria. Aroka gũthikĩrĩria. Kana ũrĩa arathomire. Wa famu ũrĩa ũĩ. Na so it's always good ũkĩmenya ũrĩa ũkũmũtwara. Na ũkĩmenyerere kũngĩthiĩ ũru we wĩ mũrigitani we nĩwe wĩ thĩna-inĩ tondũ we nĩwe ũĩ. Ndũngiuga mũrwaru gũtirĩ defense yanoka atĩ mũrwaru nĩwe wanjĩrire. Yaca nĩwe wagĩrĩirwo. So twagĩrĩirwo nĩ atĩrĩrĩ tũmenye ũndũ ũmwe. He bata wa nyamũ ya ũigua ĩgĩtagwo consultation. No ngĩthiĩ dispensary ya thirikari kũruta kandi ũigua nĩ ciringi 50 nĩ ciringi 100. And yes nĩ mbeca nyingĩ kũrĩ andũ. No nĩ kĩndũ gĩkoragwo na bata mũno tondũ ndagĩtarĩ agĩkuona akuonaga kũringana na ũrĩa tũrĩinĩtwo. Akaoya history, akaoya akamenya labu iria angĩgwĩka dawa iria angĩkũhe. It's your choice umenya kũrĩa ũgũkĩgũra dawa. The problem is wathiĩ wona waheo dawa rĩ nĩ pharmacy rĩ na ndirakĩhũra pharmacy or anything but they are there to dispense dawa icio rĩ umenye nĩ gũthikĩrĩria there is no checking so na mwĩrĩ nĩ waku. And especially on a mĩrimũ ĩno mĩingĩ ũrana tũkĩarĩrĩria haha by the way dawa ici nyingĩ ũrona iraheanwo rĩ some of them are not necessary. Ndagĩtarĩ ahota gũkũrora uge nĩ homa ta kwĩna homa ĩrathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Homa ĩno wanjia gũtwara ciana ũhe antibiotics wĩke atĩa rĩ nĩ gũthũkia ũrathũkia mwana waku. Tau niĩ nĩ njiguaga rĩmwe rĩrĩ kahoma gokaga na mũtwe koru mũno. Ndakũhũrĩra thimũ nĩkĩ hĩndĩ ũthiĩ harĩ pharmacy njuge homa yakwa yukaga ũũ he dawa. And that is very true. Tondũ wona waya history uga angĩkũria yokire rĩ wĩna fever nĩ ũrakora nĩ ũramona kũhuhia. All those are important to predict kana nĩkĩ. Ta homa ya thikũ igĩrĩ rĩ ũngĩhĩtio thi ũheo antibiotics rĩ number 1 no wamba wathũkia tondũ first of all no wa pull your gun so quick. To virus ndĩna gũteithia. Number 2 ũngĩthiĩ ũheo steroids. Kĩrĩa steroids igwĩka no wa suppress immunity yaku. Koguo rĩ mwĩrĩ ndwĩhota kũrũa na kĩ. So it is very important at least go source ona body dispensary ĩyo ĩ hau hakuhĩ wambe ũcekwo. Na also ona thirikari nĩ yendaga information ĩno tondũ mũgũtinda mũkiuga kwĩna homa mũtirathiĩ thibitarĩ. There's data collectagwo na data ĩno ya collectagwo ĩtwaragĩrwo Ministry of Health. Na nĩ mĩmonitaga ĩrathiĩ ĩkĩte atĩa. Na also the other thing ũgĩthiĩ ũmenye nĩ kũ ũragĩthiĩ nyingĩ. Tondũ angĩkorwo wĩ mũrwana nĩ arwarire homa merĩ matatũ manarĩ mwana ũcio nĩ gĩo nĩ kuonwo nĩ pediatrician. We angĩkorwo nĩ ũrĩ cukari na nĩ ũrĩ pressure rĩ na nĩ ũrwarire rĩ ti kaingĩ ũgathiĩ pharmacy ũrio nĩ ũrĩ cukari kana pressure. Aca no ndagĩtarĩ angĩthiĩ akuone rĩ nĩ egũthiĩ akwĩre nĩ ũrĩ cukari. So dawa iria ũraheo rĩ nĩ ikũrorwo kana kĩ na cukari ũrorwo kana nĩ mwega tondũ cukari hĩndĩ ĩrĩa wĩna homa nĩ ũthiaga igũrũ na nĩ ũtendaga kũrũa immunity ya mũndũ na that's when virus ĩtoragia mũndũ. So it is very good atĩ andũ aitũ mamenye one warwara menya kũrĩa ũgũthiĩ ũthiĩ thibitarĩ wathiĩ thibitarĩ ũheo no korwo nĩ ũgwĩkwo test ĩkwo tondũ nĩ itũteithagĩrĩria na ti mĩrimũ yothe ĩthondekagwo na antibiotics. Aca kwanja antibiotics nyingĩ nĩcio cirarehe mathĩna. Nderwo atĩrĩrĩ tũtinaiganania uge ũhoro na kũrĩa andũ mangĩkuona tondũ no nginya twambĩrĩrie gũtiria hau. Okay. Nyambe njokie ngatho nĩ gũtwĩta rĩngĩ na njokie ngatho kũrĩ eroreri na athikĩrĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ. Nĩ thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center tũkoragwo Rwaka harĩa Kahigo stage na nĩ tũrĩ Facebook ũrĩa ngugĩte St Peter and Ann Medical Center Rwaka. Namba ĩrĩa mũndũ angĩenda gũtũnyita nĩ 0722 150 620. Thank you. Ndagĩtarĩ Rose mathaa maitũ nĩ mathira tũtinarĩkia biũ ngwĩciria kwĩna mũthenya ũngĩ tũgũkĩmwetha ngwĩciria gaka nĩ kajane karũgendo tũngĩgĩthiĩ na mbere hihi tukiugo kĩa mĩrĩre wega kĩmwe na kũrĩa andũ mangĩkuona na namba yaku ya thimũ. Okay, tugaga atĩrĩrĩ let your food be your medicine and medicine be your food. Yes. Atĩ reke irio ciaku cituĩke dawa na dawa yaku ituĩke irio. Ndũngĩoya kiti ũyũ arauga wĩkĩre thani-inĩ wambĩrĩrie kũrĩa totirio. Na tukauga every bite you take you are either feeding diseases or fighting diseases. Kĩndũ gĩothe ũrekĩra kanua either nĩ mũrimũ ũrathondeka kana nĩ mũrimũ ũrarũa naguo. Mũrenda tutumie ti gũtumia kĩrĩa gĩkĩte rĩ nĩ tũrarĩa mũno. Okay. That is the problem. Na twarĩa mũno rĩ
turari irio itagirire na twari irio itagirire ri ni turatuma tukorwo na thina wa insulin sensitivity na insulin riu ni irathinia andu ingi mirimu ino raigua chronic degenerative diseases migira tigirigwo ni excess insulin in the system no ndwa kuria refined carbohydrates so tukoragwo na clinic guku Nairobi na Naikuru Nairobi ndi haria Ronangara Street Menengai House 2 thini wa tauni nyumba itagwo Menengai House 2 second floor room C4 na ni Facebook page Adams Natural Health Center na ni YouTube channel Dr. Rose John na namba cia thimu ni 0723 390 411 0723 390 411 Dr. Rose John nutritionist. Thank you. Daktari Ngechwa Wambui hikiwa gaku kia mwisho na mundu ngikwenda kuruta ku wambe ni gucokia ngatho ni kanya kau gatwarire maundu megi ugima wa mwiri na twashira na clinic cia Better Health twina branches nyingi twina headquarters cia Kayole Masiba twina Githurai ya 45 iguru wa Casmart twina Thika Frame Tree twina ile etwaiguria thutha muno ni kuria Kirogo ya town twi Anka Plaza second floor cia cikuragwo daily na namba yako ya thimu ni 0718 10 0718 10 na kundu witwo TikTok jitagwo Dr. Ngechwa Wambui ni goragwo na githomo kiega muno kuguo ubona gandu mathina mbere gufuata Dr. Ngechwa Wambui na muri na Airtel no ahure na 0752 18 0752 181818. Thank you tuma na daktari Ngechwa Wambui na ninge daktari Rose na ninge daktari Kennedy Njenga muthenya wa muthi na riu tugakorwo nawe o muthenya wa wairi riu waginya ngikiurura ngeru ta Friday na ko tukorwo waine ninge na kibiti kia daktari thino atavara ito ya ukera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thine wa radio Inoro kioke mwathani aroma 12 aroma 12 ikaragai mukenete ni undu muri na kiregiriro na mukiragiririe hindi ya mathina na muikarage mukihoyaga hindi ciothe mukiona ihinda riega twakirwo eitho ukirianie kana ukiria wega kana tuaga kuria maya ngucia nturiaria kiumia kingi tugithie na mbere na guteithiriria we uikara uria kwagirire kuringana na wabitwo ne kai mugena muthenya mwega gutware thini wa studio A thini wa uge mugena muthenya mwega.